Onini ne wakwa gikurane ndacokaga kana ne ndaikaraga ngirikanagio maita maigi atikia the kana giathe kia gohane gotuna ningi gucokerera bogoti gukega nego kiuga ati ni tukwiranite ati wona cihanda wega tha igiri bururi-ini wa Mugikuyu tugikiugaga ati nenye ni sherekia gwikirwo marigo ni tugucemania nawe niguo gikumenyithie maria mari ku thiini iria iri ku ya Mohoro ne mwihoko wakwa Nduati dia thayo na riu na gitio kinene ge kunyita ugeni metha-ini itu ya Mohoro jitikiria ngumenyithie maria tukuhariririe ihinda-ini riri bururi-ini wothe wa Mugikuyu na kuma kaunti ciothe 47 guku ni kwa Muthingi TV na utwake gwita Muthingi TV ni gwiraga gwakimenya ati ni kihumo gia gutherema. Mutaburuko yura gukinyana na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission ko gwetekera kwanania na ithuĩ kuri muna wa Facebook ni @Muthingi TV, page ni ito ya YouTube ni @Muthingi TV na page ni yako girita mundu kiumbe ni Kariuki wa Nduati wona watiga ndumereri yaku ko guhene gukorwo ngimiamukira mahinda mothe tungicemania